meciria ma mundu yo ndaika na nuthu na cenjie ma mundu yo ngi cioke ikutanira gatagate matigiti gukutanira thiri ayuma ya kawaida megukutanira thi ngi ngeni nwanyita thino ngeni ri niwe tumura na gia maundu mothe muthuri agabageta agabage uigwagia gicaya nwaigwa na rasa timuru waru timuru waru dali na asima asha no igual era para aquí yo te hago a pato de ahí yo me tuve el coche y yo gata un tiga sanque mundu akinya thiri ngeni donaga mutumi ucio wake ari we ringi acha amwonaga na ngwenge njeru nona muturi nake mutumia donaga muturi wake ari ucio hau na ni humburagira maundu hau humburagira maundu akagwa matiga wetagiria mangwendete no riria mwethe ino ngi ya kawaida gutiri undu ta ucio ona nimenyaga mwitanaga atia ona mwiranaga atia iyo ni ndu na nie ndiri ona gwakwa nji uria tukoragwo iyo ni hali ya gwitania mbeca ciana ye mecie nyumba no mwakinya nafasi iria mungihota gukorwo muthondekanite wega muthuri waku atuikaga yani umona tari gakenge nake mutumia tondu uyu ngitari gakenge ndu muikaraga muhimbaniri ndu na andu maiganaginagira ona tari umwe tari mundu umwe tari umwe mahungura naga wega piyo makaiganana mundu uma mukuhi ugakorwo ni muigananire riu nona utakokagira handu hau utako taramenyeka na ni undu ucio ni undigithagia makimani ndiraria na itheru nie ndiraria na itheru tondu ngeragia gwetha utako ucio thutha wa maundu macio ngaga thutha ndacoka thiri ya kawaida ngeragia gwetha uthako ucio ngawaga ngageria gwetha ciugo icio cikumaga kũ ngai gũikũgeragĩra kũ ningĩ no tondũ nĩ njoirwo nĩ wee andũ arathĩ njerũ nona no andũ mendaga gwĩkanĩra maũndũ macio thĩno ya ngawai thĩno ya kawaida wĩ hau ũkũririkanio na ciana itirĩ mabuku ndĩrahiriroraga ngai na ndinatherũkĩiri kada hĩndĩ ĩyo mũthuri anaga etaragwa thithinagarĩ reke nĩ mere nĩ ũrĩa mathithinaga tondũ reke nĩ mere mathithinaga tondũ nĩ mathithinaga arĩa marutĩirwo wĩra wega mathithinagwo gũthithina na ũngĩkorwo na mũthuri ũrathithina mũthuri ũcio nĩ mũige wega tiga wakomerwo wakomerwo ũcio athithinaga nĩ mũtukũremera kũrũganĩrĩra ta thenge na kĩrĩa indo cia nori citwaranĩte andũ nĩ matige kũrũganĩrĩra na manyita kim nĩ ũranyita hihingĩtie toro ndarĩ toro ndona na ũboro ndĩra boro nĩ ngĩendaga aboro nĩ nyendaga aboro akinyũkie makinya maya nĩguo kĩmanirĩria ngona wĩ momĩre ĩyo ti ũguo nyona no ambĩria kũgĩa ngaracũtũ kana tarĩa tũka nĩ akũhe ũhoro rĩu haharĩ mũthuri nĩ omagĩrwo na nĩguo mũhote gũtwaranarĩ no nginya mume thĩno tũthiĩ thĩngĩ ĩno mũigai wa njoroge ndahĩtĩtie akiuga atĩ aiguaga te thĩngĩ njerũ atwaragwo thĩngĩ njerũ no aigua kaũndũ kau niĩ nĩ ndĩrendaga gwathikĩrĩria nĩ njikaraga ũguo ndĩ ika njigue ndĩ thĩ njerũ agĩũka ngamenya hena thĩngĩ ndĩrenda ndĩmũrute ndĩmũtwarerea hĩndĩ ĩyo agambaga kũgamba haleluya ona na rĩu nĩ ndĩramenya arĩa ndĩraria marathikĩrĩria onao nĩ magambaga to gwakwa na nĩguo ngwenda andũ merute ti andũ gũikaraga mahana mahiga kana kũguo nĩ kuga
Master bedroom ndega kiroki atiriri bona gutire furori yonge urenda ukuru na inegene master bedroom table room ikora tv ikora haro amadiko ndabajita yes ikora haro rakora ganiho taru gutire ndonge yes how table room etia mai makwetha ba moko no anyita yes how table room ali yohora mama ndo maria mothe monekete isa jama yes niona no mwaji master bedroom osio ni ndo ngimwero na na mama ndo akwenda kingira bedroom yake akamenyaga ingira thingi jero yes no ni umade akawaida liko na nakouja na kitchen na table room yes ni ukingira bedroom ingira ori ungi yes na bedroom kende ka mundu we nguo asha bath suit yes ukoro we empty yeah fresh yes no na ukingira ku we ukoro we haririe tiga kuingira horo uguo ikatisigire mango ine ukienda kuonania na ni mundu rumenderera mutumia na tiyo thida gakitisi yati uthida kiharirie ile we wale ndine muharireku no mundu rumere nie kwenda kuonia mutumia e hari orere ine agitandika orere wega akingira hari mrango ine tiga ya duri tiga ai kuingira tamete kana wika ya hohete nona yes I haya murango ine atamrukia guoko nicho ni nanyona tv ni uranyona kuguo umwonia kwenda hinya thini wa mwathani jesu igoro ria mwena ucio tondu niwe ugire gitanda giku atia uhoro wa gukomania wikirirwo urakirwo ni mundu tari muriu Ngwajita no kinyokole mutamburuku awotamburuka no nyita ati mutumio sio waku wathi wa rimuguo no igwa na dilauka lemwe nguga moto ganoguo ati ono ngimutiga arionaga thuri makihetuka tari miti ndaresi thio ndungi arionaga tari miti ona muthuri ngitiri agitheka arona tari okindu kiratheka na tari muthuri ongi uratheka no riu niki ukoraga athekaga agathekio athekagia agatheka na akenda guthigitha thi niwona tondu kaundu gake gatikagwo kwao asha ndeka master bedroom yo ndithiagwo ndithiagwo guo ndatwaragwo thingi njeru yes atura giro hale ogwo kawaida lewa akiona wako mutwara thi njeru na manama ni athonga titiga guthonga aina goro aina goro kwangania ri kwangania nokuo aragia maundu nginya matari ho tondu ona ndo no ni aragia tondu ni onete hena mundu ramuthe kiona ko ndari amuhutia yes no anyita kiona tiko uthio makwa mahutetia ni guthekio na kuonia ta heka undu kangi kurehero tu feeling na ni muthuri na mutumia aingi amwe ao matiri uguo no anyita makoma mahana meti yes makoma gutire mundu ura wendega kumenya na reke ngwire no ikindi mweki wa kanzoi ukoraga mundu arakwira ithwire inyo ari kurugadira turu nagirira ukoraga muthuri ni ngora hau gitanda-ini ona ndajira atia ukoraga ni anoda ngamuthia atia Nadagiye pasta kwa kitchen twa babu twa. Ndare, uri wa twa. Mutumia cio ni angethirie muno. Na ni ndake ngwire, ni ndikenagio ni andu tacio. Yes. Mutumia tocio ura ugo ugo. Ucio ni mutumia we muthuri wake no. Ati ni kitchen twa. Babu twa. Ona te burumu ne. Twa. Ndake andu aligire irio. Yes. No anyita. Ndake undu ucio ukorwo niguo. Ugo niguo kugo ukorwo kuhana. Yes. No anyita mundu ni atige atiriu riu twana dikuga ni tuheo piritoni ucio ni murugamo thiye ti wakwa no na tuti ni twetherwo kihonia yes kio ya tubu kometo ndu tiga kiheo nyingi ona tugikiheo wono ndinaugo guo la banama Oye no kuga turoiga ni ndiko heo piritoni no ni heo piritoni ya muthemba ungi yes oye ni nona muciari ena njira nyingi cia kuhota gutuma mwana akome yes no mwana ni uku ni ukumuthaitha na akome ona karumu ni kamwe ni njuwi gikeno na thiini wa karumu kamwe no kioneke mutumia ngikorwe na wendo yes no anyita tondu na manama mutumia mutumia ni otumaga nyumba igie mwaki ti
muthuri yes. muthuri ndangekira nyumba mwaki acha no hinya mutumia no atumaga nyumba ngie na mwaki na mutumia angekorwa na mwaki na korwa ni araigwa fio fio titheru uyu niwe uyu niwe dobe iwo no uyu niwe ndiredwa ngenagie but ni ndie kindu ngenaga na gutire kindu kingenie joi na kiria ni ifundithetio ni ngai ni gukenagia mundu ehe gukenagia mundu yes na tia da tio the no iga mundu mundu no uria ni ndane iwo no anyita duike Nie da dobe iwa mutumia. Ona dare ha dobe iwa mutumia muthuri waka. Acha. Obe iwa mutethia. Ucio dane iwa de mutethagia. Ureciria dane iwa de mutethagia niki. Gatare na gakae, gaira kano gatare ho. Gero thie de kamu muthure. Yes. Ureciria kia tumeri wa unagerwa kit. Reke ngwire. He undu mwe ndamenyire twi cukuru twi tugithoma. He ciathie kurua ri. Na higu wa siyero atele ate neirati ngoni wa mutu Nima njita Wasa waka higu waka ikarage kawuka ya watele Nyaraga hile na kaire tuwe Leu timotu toko timotu arage ita Kubene guo Nima njita Kubene guo leu nake mutu uri yoka aga mudo wago ti wago korwa na kere Kube mutu shio neu ikaraga ome ile Nona yes ni ruki mani diga gwatereri andu aya maikaraga na tumia ona muthebo cio ri ugakoraga muthuri erumweno na mutumia erumweno ri uhora ucio ukoragwo hana yes na mundu uri ngidai na kundu kungi arathi na kunja kuri andu matari githeba enyewe yes guthiaga ati akimani ni aga na mutwirire andu matwire nona pure tempo wakiwa hota topic what a topic loving peace Osio aluga es chojo purity nimegutona Thomas Richu present sana gatuanyaga guthiaga atia ati mundu no aikari oguo mweri wa mbere mweri wa keri na ndo ina muthiori ni wanyita na tikuru aro rwarite kiga kiu ati gwituike gitingeingira nona yes guthiaga atia na tikukua wako madaso magekua no anyita yes guthiaga atia mutumia na muthuri no akome ha na muthuri haria na wiguage maragutha mwaka guthiaga atia ugo tutandikirwa ha mandikoini tondu nie njowe mandiko ni mo no anyita guthiaga atia ni matwire ni megutwira ha online thaici twandikira thiini wa page citu wendani tv ori tv twandikire woni waku hau ni ndona ndathikura wena wa wendani ndona muri tukarwa ni wairimu guku kwagirire no nginya twaria cararuku na ni kwenda tuthie tumenye atiriri riu tandu twakirwo ni pastor kana pastor ria watwirite twatua na apostol nake ni ekirire undu ucio hinya na tandu apostol tu niwakiuga guku kuri kanegenega kahanikaga ri na wakiuga ciana ciethero cuvi nyina wakania ciana ciathi kwici ni aria njuhiga ri ni atia tugwika riu tugithime tukigia na githimi gia guku nigetha tondu kuri mundu ugaga ni ndugutinda ngihura inegene kabe ari hingiririe na thiini rigende kana ri rirakirwo ri riria gwitua ni natural atiriri ngiugire atiriri andu marikia kuhutio guthathayania ri niwaigua muingiraga thingi njeru kumbe hai nagere ri roka wi thi njeru enu andu ona ndure kuo aya niki andu marenda gwitua andu a roho ni njui mekuo andu aria maugire ni a roho aria marabacaikaga niwanyita kuri andu marabacaikaga na mekuo tondu twari kuo ona riu no turarabacaika no ni twagiire na roho wi githimi atiriri twarabacaikaga mundu agakoraga akiuga nokorwo bakakakai na turamenya uraria andu aria mekuria uguo kiria stage makaigua no nduremenya nduramenya utumukire ri nduramenya tondu ni uthire thingi uhoro ucio ni uringithanagia uhoro wa kiroho na wa kimwiri uhoro wa gukomania riria mundu e thingi na uhoro wa kuhoya riria mundu e thingi ndahanania uguo ngakora indo icio ciari iratwarana wega biu wi gukinya stage iyo ya gukorwo ni watwara muthuri waku thingi nake agutwara thingi mutiri mundu umenyaga ni atia kurathie na mbere niwanyita niki gitumi kiria kiratuma mundu ucio ria atiriri ciana ici citu na twina
No, igual, dile una ciana a ti me nidio. No le que tú alguien te ha dado a tal ciana. Yes. No, añita. A ti le que mami. Mundo a conquina por un yosiole. Tu aguerri le debo corro que igua. Ehe. Tu aguerri le debo corro que tabra. Asa. Yes. Asa, digo cuania. Tu aguerri le debo corro que tabra. Tu aguerri le debo corro aún. Mesiria, atiriri mesiria madama gate ya. Mesiria makuma da mere hau. Koro ya kwitha mere hau. Mwere wa kwitha mere hau. Asi age mara igua. Ni maikare. To twire ciana nicio igiragia tukorwa tugikomania. To twire ciana nicio igiragia tukenanie. To twire ciana nicio igiragia tukorwa muke muthuri waku thayo na kai kuhedhayo. Yes. Tu agaanirio ni ciana na ma nikio ona ona tutingiga na nyumba nene tondu meciria maitu hindi ciothe makoragwo gwe ciana ake ngai ri ona ndangikupanua tondu we uturaga we gwatetie ciana ngai utangiuga abuja obone ni ciana ni imenyire muno akuhe nyumba ndugereri yes ona pura takire ya uu oke mamuta idure atari kage la seke anyoro ati igwe muno tondu magire atire kana nikio tukuaga madagika Ane, odo watu sio tu hamwe. Atia atia. Jari mwagi. Jari mwagi ni wega. Atikana nikio tukuga madagika. Ine ine atia ne. Tu ne jero. Tondu mundu ne jero. Nuwo sio ni usio ni kagwa wega. Mutumia wakwera muturia theyo jero. Jari mwagi. Yes. No anyita. Kuaga ona ne ona wakwa thate. Me no lo quiera, veo a no le da camona. Ah, que tome tu rugida, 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 Thank you very much. Mudenya wa kiumia, Tuesday na Thursday, nitanagira na ithuwe kanithaine wa Will of God Fellowship Ministry. Tukichongorio ni Bishop Joseph Waberu Gachukia na Apostle Edia Wairimu Gachukia. Kanitha wito, ukura guo mushi munene wa Nairobi, Cairo One Stage yeta guo sadiki. Mita magana mele ni ukura kanitha wito, next shukuruine wa Oasis Academy. Ukatogoshe, tuthatha ye, natuhoe hamwe. Kuhoro makiria kana direction, no ture na beno 0726 53 5239. Well of God Fellowship Ministry hamwe togoshe na tuthathaiye. It's bigger and better. Certified Ohms Limited kusema na kutenda. Introducing to you a mega, magnificent and luxurious certified.